Uyu ni Felista Wairimo, mutumia wa miaka 37 ari gitanda-ini thibitari-ini munene wa Thika, akihonia nguraro cia rithathi ngingo-ini yake thutha wa kurathwo ngahiha-ini cia borithi na nyanake itura-ini ria Makenji kaunti-ini ya Murang'a. Wairimo uria ni muciairi augite uma mihang'o-ini yake mucii kuria ikaraga riria aiguire tari kindu kia muringa, indi thutha-ini akurana ni rithathi imuringire na kumutiga akiura thakame na njira nene. Kuma hau nja murango-ini ri ndoya gataru ka mwana ndaingira nyumba, ndacoka ndaima nja hendete mundu kundehire breakfast. Ndathi kwa breakfast ri ni njiguire tari gwikio ndaigua kindu kiritu, ndahuti uguo ndaigua ndona thakame ndarigwo niki kwira mundu andore ri ajia ni thakame. Ni ngira nyumba ndahure muthuri wakwa thimu ndamwitara mwe ndukena ni gukua ndirakua ni ndarathwo niguo okire no ni andinamenya niki guthia na mbere. Akiaria ri na mucayo Wairimo hinyiriirie wende kunyitanire na nyanake nditimurano-ini na borithi, akiuga uma mihang'o-ini yake ya kuruga cai wa rucini riria rithathi imukorire, akioneka kumenereria borithi ni kumutungia ngero eno. Uhoro wa wikagia rithathi ri ni manyite mundu atwaro borithi kana korwo ti uguo ri uhoro wa wikagia rithathi matige. Tondu ndani nona igorire nyumba gwakwa ndi muciri ndina kana ka wiki 5 nona riu ona ndi akongithia no kuria karare gatiri ya kindu no na ni ndiuma ona floor ya thiti ni ndigukinyite. Wairimo ari thibitari-ini wa Thika hamwe na mwanake wa miaka 16 uria nake urerikana kurathwo ciĩga-ini cia thiri, ruo rutangitaririka rugithie na mbere na kumugomera. Riu nie riria hurirwo thimu nderwo mwanake wakwa hau ni arathitwo, nie niguo thire ndakora kwina mbara ya borithi na anake, riu niguo nie ngekorire hau mwanake murathe twamba twateng'erio. Nie no ni njokire ndacoka ho ndoya mwana wakwa tondu ta muciari ndingitiga mwana wakwa one thina-ini ni thire oho ndeyumiria ndoya mwanake wakwa. Uringana na ndagitari munene thibitari-ini wa Thika Charles Kafiro, murwaru mwena uyu uri hatikaini na ni aguthamirio thibitari-ini munene wa Kenyatta. Kafiro akiuga acio angi ni mekurigitirwo thibitari-ini uyu nginyagia mahone. Mmoja already ako stable na amekuwa attended, amehudumiwa na huenda ataruhusiwa kurudi nyumbani. Huyo mwingine ako anapata picha ya hiyo mguu penye risasi imepiga, alafu kutoka hapo tutamuelekeza upande wa Kenyatta kwa huduma za ziada. Huyo mwingine amekuja saa hizi, anaendelea kuhudumiwa na kustabiliziwa. Negahiha ikomithitio ni muingi kuma itura-ini ria Makenji aria mohorĩtio borithi kwaga kuhuthira hinya mukiruku making'ethanĩra na andu matari na matharaita, makiuga ngahiha ici icũngĩrĩirio ni muingi kuhithukira ceceni ya borithi ya Makenji magietha nja nyanake iria ciĩrĩkanĩte gukorwo ari ciamana na kambuni-ini ya Del Monte. Tondu borithi ni hure ni njuraga nga icio thibitari ni muragire icio kuria tungithomero thigari icio cioka tuku igukora mwanake innocent, mwana wa thukuru ringi mundu onjio. Ingihoya thigari kana uria uratuiria kuria mbara ino yumaga conflict ino kuma 2006 2003 thirikari ingiremwo niki. Kuma thibitari-ini munene wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u.